tukamugeithia muno rucini rw'umuthi karibu sana thini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV na matanya makwa atari hothe muri kuma ngogo ciothe ciuma kuho muri thayu jabaira ne ukoro akigira kaida atari kunene no tutana kinya hau araja na ithagumia mwaki muno tutana kinya hau ageni tu ne mariketie gukinya rucini rwa umuthi na ni matanya makwa atari hothe muratwira muri kuma ngogo ciothe ciuma huho muri thayu tago Michael Jega muthenya ni tuga ni thayu twina muthuriti Professor Kabare. Good morning. Morning. Karibu sana. Thank you muno Mike. Prof saja kwanyu niko. Gwito niko ndugwitagwo Bogiti. Kariara ward. Kule Gatanga ya Rugongo. Oh. Ini. Gatanga ya Rugongo. Gatanga ya Rugongo. Good. No tusamanie na muthenya umwe nginya wina gita no ku cash crop yanyu ni wini. Ndigekonde haraihu muno na cash crop yo. Kwaja haitu na kuwe muno na gwa Kariuki. Oh. Kerutara. Okay. Gogo. We are very proud of that heritage. Thank you. Ya nyimbo. No go ikaraga Juja. Geithie rore tutirigaine. Tutirigaine ne kahinda kange mwathani atuhe. Na riu toka bura ne kaceneti ri. Tugoya tucire mereka na matatu. Na ni jokagia ngatho muno ria mwatwita. Karibu. Tucira kidogo maundu magiteithia bururi. Tuko tukira muno undu wigie githomo na haria turi na githomo giki gitu. Tuna muthuriti Richard Ndong, karibu sana. Kiambu ni kimwatokeria. Ai Kiambu tobra. Ni na thombe na ruhuho. Karibu. Geithie ora rucini ruru. Kejoe kamwe kigaka na njuge ni ngatho ni gutwita guku. Nyambe geithie ahuria biashara othe a Kiambu na Chamber of Commerce cio the 5 counties thini wa Central Region ni cio Murang'a, Kirinyaga, Nyeri ona Kiambu na joke geithie mundu tuthikagiriria muno ekuria Germany witagwo Wambui ni aturagira muno akanjira riatuka guku ni akena muno na nyambe geithie ona ahuri ya biashara akuria Gikuyu na Kiambu hando ya Ruma especially kuria Joy Center na ndikimere twi guku nigetha twariririe maundu tugigiteithia bururi. Ahuria biashara Kiambu ni makoretwo magiteta muno makauga rates yao ni ithire iguru muno uhuri wa biashara ni naguo no guthii urathie thi muhana atia kuria National Chambers. Kejuge maundu bururi ni wambire twehumbire nguenge ndio kana uyu guo twehumbire nguenge na njuge kuma 2021 thutha wa COVID twokire ithurano twoka ithurano na ithui no andu a biashara ni ithui to driver economy na ria economy tarathie wega ndugeciria maundu ni mekwagira tugacoka tugoka tukona thirikari niyoka nayo ndirahuthira mbeca tondu ndikire na mbeca ni ukiweka karugano karia gokite gutire kindu gia korirwo gutire undu kuri no uria wothe maundu mahana ukona national government ndikire na mbeca county ndire na mbeca na wahuria biashara nao matire na mbeca ucoke riu wone iruga kana nyungu ire hagiritwo ya huria biashara kana economy ati drive riu handu ha kwambata andu othe ni kurira mararira mbeca itiracenjeka itiracenjania no ngenda kumenya factors iria imwe ira contribute ni ukuona ta dollar haria irakinyite riu ni irageria guka stabilizer hanini tondu andu ni makiririre muno na fears ciothe iria irari ku thiini wa bururi ni irari nditu muno tondu stability riria gutari na itumita economic stability ndiri kuo ukona ni agagiria andu matiramenya haria meguikara ukona mundu handu haria kurugama nigetha okianjiririe biashara no kuhingwo irahingwo ukona biashara cia hingwo inyinyi ati mundu ahingura biashara after 6 months ukona ni ahinga miaka iri ni ahinga akinya miaka 3 gutiri andu meko ugathie hari ukona kinya andu aria megukite kuigithia biashara guku thiini wa bururi yo nao ni manjia kuhinga tondu rira ria wigithia kana economy itu ndirathie uria yagirire andu othe no kuhinga marahinga no kuhinga marahinga riu ukona nikio biashara andu no kurira mararira na ngona nayo thirikari ndirira hota go study wega
yone solution kana dawa ĩrĩa inject thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha tũhote kũingĩra no ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa chamber mũnene mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo play advisory role ya kũ advise thirikari mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra biacara cianjie gũkũra na nĩgetha onao mone magoti marĩa magĩrĩire nĩgetha mahote gũkũria bũrũri to thirikari ndĩrĩ mũgũnda ũngĩ mũgũnda wa thirikari nĩ taxpayers oyo karu kona formula ĩrĩa ĩrekĩrwo ndĩraingĩrana na ũrĩa ground kuhana no hĩndĩ ya ithurano moigara ke tuthie ground tuone ũrĩa kuhana rĩu matirĩ marahota gũka ground matirĩ marahota kuona ground moke mahane kuona ũrĩa ground ihana nĩgetha economy ĩkorwo ĩgĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩire tondũ rĩu aiko mũndũ othe nĩ gũkaya arakaya rĩ ta rĩu gwaku mũciĩ aikorwo ciana nĩ ciakaya rĩ mutumia akaeri na yo kaeri no gũteithio ngĩ yothe mwatigwo mwĩthĩ yet professor na cio ciana iria tũramaruta thukuru tukimeraga uthome na hinya mũno ũkĩo wandĩkwo wĩra maira ma andũ nĩ hĩndĩ andũ marathi marengete maira maya tũramerĩra twacemania na interns gũkũ arĩkia mĩeri yake iganona akiuma mwacemania nake akĩra woi ndagũthaitha tu onarĩ tu okũnyitĩrĩra ona mutikande mũcara wothe hana honte nyingĩ gĩthomo kĩrĩa tũroka tukĩrutaga tondũ no tũkwarĩria mũno ũhoro wa mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Thank you Mike. Na twana cira nawe ũhoro wĩgiĩ challenge ĩrĩa twĩnayo mũno ya gĩthomo tertiary education na mũno makĩria kĩa university to society for very many years ni tutulite tuhana ta andu maragoca certificates mwana njĩrĩria class 1 ni turagethire CBC na mbego hutiria ka background kanini mwana njĩrĩria class 1 to class 8 kindu kiria twitaga performance ni mean grade ĩrĩa kanyita nigetha twanjie gũcindanĩra national schools kana cukuru iria prominent tondu wa hau kugaga mwana thoma na hinya someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma ni ukaona wĩra mwega muno ni tukoretwo tukipractice uguo miaka mingi muno no cokio ririkane githomo gĩtigane hĩndĩ rĩu turakĩhũra firigiceni kidogo ri ririkana nĩ kĩrĩa mũthũngũ establish agĩũka as a colonial force or colonial power mũthũngũ ũyũ agĩtũthondekera this system of education endaga ki nĩ arĩ na bata witũ kwerika nĩ maũndũ make amũrĩkaga tũhote kũfit in space hiyo ya colonial enterprise rĩu ũrĩa twekire thondekaga ta tũgĩstructure gĩthomo with a formal employment meciria-inĩ maitũ no gakinya handũ kona mũndũ aga kũnyita ogo nĩ ta C+ ĩyo athiĩ university akoneka te kĩndũ kĩa buri haya agĩkinya university na njacokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa rĩrĩ ku revive TVET andũ aingĩ nĩ maroragĩra mũno hau atĩ ona ndũngĩenda kũigua kũgweta mwana waku angĩaga gũthiĩ university athiĩ TVET nĩ ũkũigua ta arakũfail but ona ithuĩ tweragwo tũgĩkũra kwanja tweragwo we uthome muno kana wĩkore harĩa kabete harĩa ndĩ harĩa you see nĩ attitude ĩyo no rĩa twaroraga kĩrĩa twĩtaga performance tutiroraga niki giki turenda ku produce kenjario wa university kidogo time ĩrĩa mwana ingĩraga university akorwo almost assured wĩra nĩ ekuona wĩra na ndĩkũ that time is gone na rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka mũndũ university tũkĩmũ process atuĩke resourceful as much resourceful as possible yes nigetha athiĩ oima university a create value kũrĩa gũthiĩ ona ngĩthiĩ kũiga kĩrĩa kĩnyũthi kũiga na succeed wega mũno kĩnyũthi-inĩ kĩu na ndĩke andũ angĩ a wĩra haya twamu process ũrĩa twĩkaga rĩ tũtũreinaga andũ aingĩ
the wrong way. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũkĩenda kũbundithia mũndũ gũthambĩra, ũkĩmũturĩinĩra haha. Ũtangĩmũtwara rũĩ kana swimming pool, you are not producing a swimmer. Rĩu ithuĩ tũgakĩhũrĩrĩra andũ aya, tũgathomithia, tũkamahe assignment, makoima mwaka wa mbere, magathiĩ wa kerĩ, wa gatatũ. Nĩ tũrabatara gwĩciria method iria tũhũthagĩra gũturĩini. Andũ maingĩra in tertiary universities, both the university, tertiary institutions, both the university na TVET. Mũndũ ũyũ no gũthomithio ũrathomithio ciumia 14, ciumia 2 ageka kĩgeranio, agathiĩ semester wengĩ, agathiĩ mwaka ũcio ũngĩ. Nĩrĩ mũndũ ũyũ akanyitana na the world of work. Na ndĩna gĩkeno mũno twĩ studio twĩna mũthuriti Richard. Nĩgetha tuone rĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota co-establish relationship tighter ya institutions na industries, especially small and medium enterprises. Nĩgetha mũndũ ũyũ ongorwe first year atanathiĩ second year, tutimwethere kaũndũ angĩka na kũunja, agimare kĩmeciria, understand society ĩrĩa araikara ĩtariĩ atĩa. Angĩgakinya nĩ agathiĩ kwandĩka project ciake na kĩrĩ ti mũgeni within the world of work. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũthondeka mũndũ ũgũtuĩka an asset to the society. Wĩra ũkoragwo wĩ evidence ya atĩ you are a resourceful asset kũrĩ community. Na ũrĩa twetaga wĩra ti gũcokerio ũracokerio ngatho nĩ society ĩgakũhe wĩra kũrĩhage mũico wa mweri. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kambuni ĩthondeketwo ya kũheana mawĩra. Aca nĩ skills na competences iria ũthondekete hĩndĩ ĩyo wĩ college kana wĩ university ũkaga kũofa. Rĩu ũngĩgĩthoma ũtarĩ na enough interaction na society ĩrĩa ũraoparatĩra, wahota gũkandĩkaga application nyingĩ mũno tondũ ũrahota gũconnect na challenges iria society ĩra face, including biacara ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Richard agweta. So a lot of room for improvement ya to make sure method iria tũrahũthĩra ta rĩu gũthomithia mwana tuge areka Bachelor of Commerce for instance, areka accounting. Mũndũ ũyũ rĩ to nginya etererwo rĩrĩa agathoma arĩkie degree nĩguo agathiĩ gwĩka mathabu rĩa mbere. Abataire arĩ first year kana second year during the long break tukakorwo university ikinyitanira wega na the industry. Mũndũ ũcio rĩ agakorwo attached. Tariu ici twetaga SMEs. SME ti nyingĩ ingĩhota kwandĩka an accountant full time. No mũrutwo ũyũ first year rĩ agĩo nĩ gũkorwo akĩatachwo between mwaka wa first year na second year kana from second year to third year agakorwo ta mĩeri 3 na supervised attachment. Harĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo compulsory no ĩyo ti njiganu tondũ athiaga attachment ya 8 months acoka ageka project. Na icio kaingĩ akage for the year, third or fourth year. No ĩyo mĩeri ĩrĩ rĩ ciumia 8 ti enough ũngĩnjũria. Agĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kuma arĩ first year nĩgetha mũndũ agĩũka kũnina mĩaka 4 university ni mũndũ connected wega mũno na the world area thĩrĩ araikara. Njoke ngũcokie thutha hanini. Remember tariu ta form 4 makoragwo makiprocesswo kũrĩkia syllabus on time. Well, CBC nĩ ragĩcenjia kidogo kũrĩkia kereke on time. Niĩ gũka na na ndidaga nao nĩoka na tondũ we nĩwe maramba gũkora mauma form 4 nĩ marakora. Mũndũ ũcio na theri no wamũrora beyond that just an empty shell. Nĩ ũrona ma cases ta marĩa marakorwo kuo ma challenges iria ciana cia university ira ũragani mũnene mũno nĩ tondũ besides ũngĩeheria KCSE certificate rĩ mũno ũyũ atigĩtwe very is a neck shell ni shell theri. Na university nĩ njũru mũno tondũ koragwo hota kuona mũrĩa ingĩ kĩrathi no wĩ wika thugaga you are alone in a crowd lonely.
na thengia university rego I mean high school rego githomithanagio ri mwalimu ni rimwe no maukagiria ri kuria university woka niwe ukubanga ma wivange na waga gukinyia percentage fulani ri wage gwika kigeranio mathina magi kwanjia we first year tondu ngiaga gwika 75% ya irathi cia kwa kigeranio giakwa ndugeka ndiage kugeria ki no anyita na digutuka kurumirira niki kiragiririe uke ndirarora kana ni we no kurora attendance no attendance kwira we ndu atendete kuigana no point ira ndenda kumekini riri andu acio makoragwo ma processetwo haria with an aim ya guthie university no turabatara gucenjia that focus to get riri arathi university niguo atuike ki na tungeanjia kuma interact na the industry kuma first year agiuka kurikio na ni akoragwa menyete line yake ni talents iria nacio ne go discover raithi ake interact na society through attachment volunteer work na ki nigetha akorwo unleash talents ciake kana iheo ciake gatene nikiona ari mundu oimaga na degree agatuika frustrated akiandika applications cia mawira no ndari ona aremenya hindi yo value yake niki watu ukorwo no wahota kuiga mukawa urio muno no we uracaria wira wa kwandikwo tuike karani kana wandikwo tuike uhane mama kana tata fulani no ugekorwo process tu no ko expose wega to the real society ni ukuhota ku identify so many opportunities ati tonginagia wikareta mama ngania kana tata ngania no hoto na guthondeka muturire wako na to ni tugereti uguo JKUAT as a school of business tukageria kuma expose durama twara Safaricom urama twara kwitu saluni tu twejuja nona na tunyamu twendagia smoky na kire ukamera tiriri tathi mo interview andu aya saluni murore ajiririe idea ya biashara atia nuko na mwana ucio ni atuika excited na ni arona value yake is not just a student there no to go to a student that grade 20 in the university but iyo ni resource egeteithia muno egemanage wega eteithie small businesses iria itehota kwandika karani uyu icoke eteithie mwana uyu kwimenya ari enough rimwe ndimeroragira makigraduate wa murora niki hagitheri aciari ni maraika ngemi kuria ritwa riake ria gwetwo no nake no wa murora gwerwe naguo tondu ikire kimwetereire kuria nja na ndari ahota gwika atia indo imwe maundu mamwe tareu ni turi degree tuko na ya entrepreneurship tureka kumi review tukiuga atiriri mundu turenda kukamunengera degree bachelor's degree ya entrepreneurship ageke atia na certificate iyo itungicenjia mutaratara akorwo agithie ku graduate ni agakorwo na biashara ajite already nayo ikorwo irite ta 50% ya assessment yake no tikindu ngithie kwanjiriria mwaka wa mwisho gikanjiriria aingira tugacoka thina ungi tukoragwo naguo thima no tukuhutia ni mwana aingira university ri orientation ire tumwikaga ri kaingi tumwikaga orientation ya gutuma afit thine wa university tukamuhe mawatho tukamutaririo gwika department ni yukaga ndaika ya mwisho yake mwira kothi yaku itarie no riu turenda aingira inde orientation ri tukagira muthuri ti Richard Richard yukana timu yaku andu aya mareka ndegweta especially at the school of business aya mareka procurement aya mareka taturehere mundu wa procurement manager in the public and private sector atutaririe procurement ataririe andu ya procurement kuma rucine nginya hwaini nigetha magena na bica ya kothi ino ndoyo itariona akirwo ni mundu we industry tini tikaraja uri okumuthomithia no mundu uri mundu uri we in the industry akakimutariria wira uyu hana kothi ino hana kothi ino require kina na twariki uguo ende orientation agithie second year tukagia na
gikaro kingita kiu nigetha mundu uyu akiuma ri ori aragi maragithie gukinyia 22 hau ri akorwo uyu ni mundu ungihota kwi present nginya kwi mwandikani na most importantly ahote ku identify tau kemona kiriga ko thinia muno ndegicariria wira kia graduate kia kite procurement njuge ekite procurement to negati ko kuria mucia kerwo iwe kai kato wekaga utari rona wira we tora thukuru tuika niguo ndamwirie tamba unjire ati wira ni kugate what is employment riu ndamucenjagia meciria tige kuona ta kuri mundu kwi handu aigeirwo wira wake handu ati uyu ni wa Kamau wa Njoroge umwetereire ni githe riu na skills cia supply chain management na ndu niguo ndamurie ni igua nyamu itagwo agpo access to government procurement opportunities tathiweke ka study ka riri ni wabici cigana cia thirikari ihitaga 30% makahota kuheana 30% to youth, women and people with disabilities ka survey kidogo ri agikora literally on a state house dede ya kinyia 30% thegia riu go ministry na ki niguo murie tarora nikiki thino koragwo wiki reke gonyihirie rugano runene umuthi uyu mwana kiosio ni registered company yake atureinaga youth and women enterprises no ria magi access opportunities agpoelia kuria bia ikuma go ne youth fund na women fund na ni akete uguo kindu ta 3 years nigua je ndimwethere wira ini no riu ni arahota kuona opportunity hena watho ugite government institutions ichiheana 30% itirahota na ya youth na women matiui agponiki riu agoka hau akabridge that gap agoka riu mundu chuko ni expose to uguo tene o agithoma ri ndagiokire kunjira ndimũcarĩrie wĩra ini ũrĩa ingĩona kũrĩa ingĩwona ona heurauga Jenga Morning niko na kijana JKUAT ametafuta unpaid internship industrial biotechnology hakuna any help from Japai na karibu sana rejono tulisoka tora nie thukuru professor makiruta haria kiganda mwena uria ungigithi kuruta finished product are we training for the marketplace marketplace dakika mwe Jabaira nake oere mwaro karibu ndarora mwarimu we ndona ngithokora gathimo gaka ndaro performance ya 2022 na twana na njeka twana gwata statistics cia grades je gaige cia giro na national exam mundu ngirite ugo form 1 akauma haria form 4 airetu aiki njenga mari ngiri 12 magana mugwanja ma 60 imwana ri ciare ngiri 18 D minus ciare ngiri 84 airetu arumere imwana 83000 D 79000 airetu male 75 deda ukinya D plus 2022 jega arume mari imwana ciare 70238 airetu mari 64750 kugura taraneta kindu ciana ngiri 500 out of kindu ngiri 500 mugwanja uguo magite D plus joka nathi iyo ni 2022 ketoka 2023 hane hoda ci jengeri 2023 ciana irare ngiri 48 ndagire thechi na thechi nione kuga atia ni utonya form 1 ukandika tu oritwa na uinuke kwa maitukuo ni ukagea i o ndukubatara kwandika anything there were 48174 ugerwa arumele mali 28214 aided 19000 unigo chitara uguo no reke gutare usam toto D plus re mali 125000 D mali 155000 D minus 165 861000 ino datara 48174 jegari nuthu irare ya gikoyo
ngucokereria ringi no wega urie kwanyu niita gwitå nyirire njũĩ to ndikuga county arĩa mararĩ na theci tũraragia mbunge wa Kavuria kũhanda atĩa kanjĩra gũkorwo twanungĩrire merĩ marĩ kanyamũ no ndambũria ĩkwang'ania kũu kwarĩ na ciana irarĩ 300 me mbeca cia rĩu ndageria kwĩũria Richard marketplace ĩrarespondi atĩ ũyũ nĩ mũndũ wagĩa rĩu tiga ũrĩa ũkĩte kũrĩa Kenyatta kana Jomo Kenyatta kana university no rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ rĩu already mũndũ ũyũ rĩ nĩaigua hau wewe wa D plus wewe wa K wewe wa E rĩu mũndũ ũcio tondamũrora ũguo nĩ wa mũrĩa aciari rĩ ũngĩka atĩa na mwana ta ũcio Kenya benjuge bũrũri ũyũ twĩna ũgwati na nĩ wega tondũ figures never lie. Ĩno nĩ Kenya National Examination Council. Tondũ icio statistics wa bakwaria ũhoro wa 2022 tũtarĩ kũraihu tũtariganĩirwo tũcoke tũke 2023 no ngondo nataranĩria ndeka mathabu makwa ma mũtwe tondũ wa mathabu rĩ ndona 2023 tarĩ makĩria ya andũ almost 500,000 actually ciothe ona ũngĩcoka na thutha rĩ tiga nĩ itone prorata exactly rĩu coka 800 rĩ ũrakora nĩ D plus coka na thĩ rĩ nĩ 500 exactly ĩyo 2022 rĩ kĩndũ 400 maite magoko ũgakoraga nĩ makĩria ma 3 quarters exactly rĩu kono ũgwati ũrĩa twĩnaguo rĩ thĩinĩ wa bũrũri naguo tũrenda nĩga tũraikarire thĩ na mũthuri ũyũ tũrorania atĩrĩrĩ aikorwo ĩno nĩyo data na yuthi aitũ ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa maragerera rĩ na ithuĩ haha twĩ chemba nĩ rũhonge rũrĩa thirikari ĩtũhete nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩprotect na kũadvocate na policy iria njagĩrĩru cia ũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri na nja either kana wĩ member witũ wa chemba kana ndũrĩ mũmemba na andũ aya rĩngĩ makeĩra to rĩngĩ niĩ ndinathiĩ thukuru nĩ kwĩhenia tũrehenia rĩ tũkona he handũ hatathire wega kuma harĩa kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa twarĩ 844 ĩtanoka system ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya stand 7 tũgathiĩ form 4 tũgacoka tũgathiĩ higher education tũgacoka tũgathiĩ university rĩ ĩyo nĩ yateithĩtie mũno kũringana na ũrĩa mwana amũndagwo tondũ ũngĩthikĩria karũgano kau ka professor rĩ nĩ ũkuona handũ tarĩ kũhũrwo marahũrwo maingaingĩre mathiĩ tũrĩa ng'ombe ihũragwo ithiĩ mũnanda ciarika harĩa ndũramenya kana ngũha nĩyo ima bata nĩ ũmĩeterere bande ĩrĩa ndĩgeke atĩa tondũ kwĩna ingĩ cietereire haha nĩ ciũke ithiĩte nayo cioka haha yoimĩra rĩ thirikari na weria twĩnao kana thirikari iria twĩnacio rĩ itirakorwo prepared cia kuona andũ aya nĩ moka twĩna andũ haha marenda gũthiĩ university twĩna andũ no ũngĩona andũ aya tondũ ndũnaiga ũhoro wa A na ndũnaiga ũhoro wa B na C na I know it is deliberate now nĩ wanyinyi nĩgetha mahote gwĩka atĩa na nĩ moka maigira university makũra aya aikorwo aya angĩ matinakora mũthuri ũyũ no wena challenge rĩ aya nĩ challenge ĩigana atĩa na gũtirĩ mũndũ ũrameciria thirikari ndĩrĩ hau tondũ nĩ ũkĩre wĩ njui hũre nĩ onire mĩaka 18 warĩkia form 4 rĩu nĩ ũhoro waku o kũrĩa ũrĩthiĩ angĩ nĩ mũthuri athiĩ agerie jeshi angĩ mũndũ athiĩ eke kũrĩa kũngĩ aingĩ rĩu moragĩra thĩinĩ wa biacara rĩu thĩinĩ moka horo wa biacara rĩ haha niho thĩna ũkĩrĩ mũndũ agoka koiga atĩrĩrĩ akera mũciari hengere no ngo nĩ 10,000 kana mbeca iria ikuo to nĩ ndakĩana ndigũikara ũguo angĩ nĩ maregire gũthiĩ kinya TVET icio roiga mũndũ agakiuga reke thiĩ kabiacara ũngĩ nĩ agũrĩrwo nduthi rĩu ngĩrora nduthi ũthiĩ market ya nduthi nĩ aingĩra harĩa ũkona andũ maiyũrĩrĩte ho tũkioski tũiyũrĩte kũu tweka atĩa no reke ngwĩre thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa Chamber of Commerce na nĩkĩo ingĩenda kũria mũndũ o harĩa wothe angĩhota aingĩre tondũ twĩ 47 counties thĩinĩ wa bũrũri ũyũ aingĩre hau ambe athiĩ onio ũrĩa biacara ithiaga ũgwati ũrokĩra haha nĩ aneo ngiri 20 kana ona ngiri 10 athiĩ anjie matharũ na maũndũ marĩa mangĩ wa mbere ndanamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo feasibility study tondũ ndakĩrĩ na know how tondũ oimire kũ
auma straight kirathi aima kuria form 4 ndoria biashara irutagwo no to nionaga no wagweta horo wa mama na tata ati ingenda gutuika tata nieketwo nionaga akiendia hau no ndamenyaga nake tata angigakinya hau kana mama ari akinyete ha na information cia kuheaya kirira ta kiria kinya ona muikarire witu wa culture gutiro ndura maheri ya biashara mundu arutire ko riu mundu okari nao akahingura kabiashara after 3-6 months kabiashara akahinga kakahara to ni aremwo ni kuri rent ndari ho throughout ni arenda kuma haha tondu biashara consistency ndari nayo ati ya guka biashara yendaga atia na ndari arathomera ndari na that know how arecirio kaiga matumbe make hau kana ndahingura ka hardware gakwa ndahingura hau ati maundu mothe ni magira ati ni eterere customer eke atia aikare hau ageciria ati capital tondu niwe we nayo ongonio na capital no ngonio na ona ngiriga na rimwe kana ngiri ma mere tondu uri ongi niguo areka ri ati maundu ni megwitwara akariganirwo kwina factors nyingi ira drive biashara iriku biashara ici kana begutithia hanini ni ndakenio muno ndona twerwo ukoro thino wa chambers ituguo yes jegare andu mugaga atiriri ni elitist taraure ni ndio kura mukoragwo Kiambu na ndo wa Kiambu jega ni kuri athuri ame wa bici ndo kondi chamber no ndo ndo akorwo really andu mugaga atiriri is an elitist club not a golf club enore ni andu no igwa ignorance no ngithia hara igoti ni jaje no joho ni okuo tondu wagirirwo ni uceto niwe wina bata muno ndahota gwiciara ni ndina bata ati moki tondu ni membership based to tuigwa ogwe kwerere ithurano kwenja gukora ithurano ihana cia bururi mugima igemo MP mwe wajurie ka ithurano cia chamber ikoragwo ihana atia to twathire tugika ithurano Kiambu tukirugamia operation ciothe gukigea na gukiparalyze guothe operation itia cia biashara andu macoka kumenya ni election cia jemba ciuma ke mundu ni arihaga gukoa member ni arihaga tondu reke kwira ajagia kuma ciringi 1,000 kinya milioni 1 ciringi 1,000 kuma 1,000 we muyuthi okay ruta mundu wa acio twagweta aya ucio 10,000 ucio no ndina bata nake age o miaka na ake mundu rathi university miaka na jengari mukuhura na ngana maicha ku onare na higher education rules board mundu wa ni araingatwo kwina ciana ingena guku thutha itiguo ero ne nyina oero haria ngumbato ya nyina ngiri 20 riu ri agukurutia andu tata ithuĩ twi kuria tu hostetwo ni county government of Kiambu tau ni kuo turi na nigukwira gitumi haha Kiambu Nova Red Nova Red Nova no ahona hau niho turi tondu wira witu uria twago no kuruta to uyu wai uyu ukirengira ka biashara ini gaka twanjiriirie no cio mandate itu yanjiriirie ucio tumuthomithie uria gwika biashara uria gwetha market tukamwira tiga guka unjire ni ureithirie nguku ati ngucaririe market ukangwire thi ureithie nguku ndina market thi urehe nyama thi ureithie mburi kana ng'ombe kana iria market ndinayo no ti uki ati ni thire da handa itunguru nyingi ati unjaririe market ngucaririe market aca ukangwire kiria uri ogwika tondu market ndinayo no ngiuka tari gukorwo urimite na murimire inyuothe itunguru nyingi ri ucoke unjire ngucaririe order ya itunguru ri na haha andu ni kwibanga mebanga makamenya haha market ya Dubai hana na ya Europe hana na ri tau makorofe ya tha ici ri maroi makuria bururi wa Peru moimaga mweri wena uka mweri wetano na ithuĩ riu maitu mambite gukorwo riu methe tondu matinge miti quality ya kuria na quality ya Peru ikoretwo mbere muno makiria gukira yitu na supply yitu na ithuĩ guku niguo no ora bura yurire mangithie mahiti kuria market ri maitu matingibeci mbeca njega riu taru twambite guthiathia hanini no kwivaga turebanga nigetha riu twanjiririe kumaship kuma mwisho wa mweri uyu nigetha magikinya kuria mweri wetandatu haria ari makorwo namo ma Peru ni mathie thi no ngiaga mundu wa milioni ni uriko mundu wa milioni ri no ucio ndo tare hoje gari ni hoje
Ehoje ngari. Mundu urabatara join chamber. He mundu rajuria. He mundu rajuria atiriri. Niki giki ati mundu ni ekuriha milioni imwe. Okay, aingire chamber. Ona endui. Ora itakire understand. Do understand. Yo kiri biashara njega muno ya. Ti biashara njega muno. Ng'ombe ora ikiguria. Riu category citu ri cikoima yuthi. Igoka kendo SME youth ni wecio ngiri imwe uke wingire hau tugu train SME ni wajiriria kabiashara gake kahora ga micro ona ta register tugoka wa register tukamwingia ruka SME small medium and enterprises tugacoka tugathiru corporate ukaigua Safaricom ni yaingira hau Equity ni yaingira hau Telecom ni yaingira hau aria ange biashara igoka ikingiraga iko igane gwenda kuruta ona inoro kaigwa ni yaingira hau na andu ari angi makaingira ni undu wake tondu anao riria majia ku expand ri majia ku expand ni marenda advocacy na undu thirikari ingi maigwa ni ongithie gwe thirikari ndingi kuigwa ino yengi mahethie ketuge uria githite no ni kwamba ukigwo tondu haria category kiri ni kwamba kuigwo no the moment chamber ya igirira yathi yoiga in the andu aitu a media ici nicio challenges iria marathi nacio ri na turenda no ri thirikari na kabaita ne cabinet nigetha yambe menya atiriri aikro telecommunication ni kutuika affected ati tungiaga gwikona nona ri na bururi wothe ni ukuparalyze ri ni ati atugwika murita member igana twina makiria ya member makiria 70,000 thiini wa Kenya no like now na aria associated twina ni aingi muno tondu moka amwe ma join me group na group ina andu maigana ono kona riu ari othe mangika ati makiria ya 500,000 ni andu aingi muno ona fegi ni goka tondu tena biashara the equal ona maratarget yothe eru ndera guka kinya haria ndira kinya kiuria giaku ni hondorete ni hondiroka fegi imwe kweka atiriri ni ndirenda guthie bururi wa Congo guthie kwenda kuhingura biashara kuo kujo mahiga ekuo nao ndangithie wiki ndangithie na thirikari eguka kwi Chamber of Commerce akoiga tanjariria ndirenda market ile ya Congo kana ya Rwanda ri ndira guthie kuhingura biashara kuo no muhaka akrio ni kindu gitagwo Chamber of Commerce na heyo uhoro wa ria biashara ihana thiini wa bururi-ini ucio na akrio nigetha hote kwanjiriria biashara iriku biashara yo ko country of residence tau nita Congo kana riu nita Kiambu taruta fegi mu tutautia tukigweta fegi matigo turire tumagwete ri ukona ni mathie Congo okay uyitire kai fegi yathie koja mahiga riu yathie kuhure already opportunities iria ikuo ri matikiambire mona mena utingiaru wa financial services na ni gwika ati ku ni ona endo gwithie we investor no weke ati ku no expand biashara ciaku uguthie wekere ku na mbeca iria rwakija ukufeci ku thiini wa bururi ucio ona ni nyingi tondu ngithikiriria tondu ni joy ona information tugicinyita ku mogu ku ri he andu maragia na mbeca nyingi kuma mabururi macio mathire ku invest gukira kinya aria meguku ona agmwe communication magathi mabururi ma Ethiopia magathi kuria kungi mageka atia to nioneka opportunity ria yekuo na opportunity yo ndungimenya utaigirite thiini wa chamber opportunities ici ndungicimenya tariu ngirora tariu last week ino turarikirie turaina kikomano kinene muno haha kiretagwo Kaete iyo ni kuga China African Economic Trade Expo na niyo irare ya mbere thiini wa Africa irarehete mabũrũri maiganona kuma thĩ ng'ima na muno Chinese kambuni makiria ya 500 guku tondu maroka guku Africa tunikuo kwina opportunity ukiyuria atiriri ai cross China ni marona opportunities iria i Africa na maragera Kenya ri mundu ucio wa I no yo wa B na C ri na we ndarona ri niki kiratuma aria mone uka kwi Chamber of Commerce tukwire kiria marona tukuhe analysis tukwire niyo no nigetha nawe ka biashara karia gaku kuhota gukorwo kianjiriria ukone na geguthie hau ugoka kwa stock exchange ugoka ukona dollar irambe kambate gathie ika fluctuate yo niki kiratuma ukatukuhe data
na tukwire maundu maya mothe ri itumi iria biashara iratuma wone ni kugwa iragwa imwe ni gukira irokira amwe ni moimire bururi uyu ni mathire uri ongi policy iria irekirwo ni thirikari kana ira maviva kana itira maviva maundu ma ndoro wa tax regime icio ciothe jengaru chuki hingura in business tabaurie mukahutanirie na ngokerwo ke yari atukandi waigukero hau ndio rado jenga makiheria pebi tiro na bacio baadhi bakikojaga bakiherakia macio maundu hi ingiro ni chemba mothe ni uguka wirwo tondu wa riri taru ri na ndikwenda gatuika murathire ndakwa thutha wa miaka ngiri 3 tungithii na uguo turathie biashara riu andu marirutagira biashara tugucoka haria twari ni ndikwenda undihe na sheki ndikwenda undihe na pay bill rehe kibatho tumano kasi ndikwenda ndungi urehe to ndikwenda maundu mage ongoro nduri na ohoro ucio utigane nanie taru ukona mundu ungi turari nake handu ararithia nguku no athie kugura mura na mundu uri uthire kugura mura ukamwira rehe items akakuria icio ni ndu icio ni ngano urauga mura wa bao nigetha athie aitire nguku mafuto nigetha athie muro uyu woka githe nduguke kinyagwo ni nguku twike thumu na thumu wa nguku ni mwega muno uyu wathie kumwira ati uherithiti akwirire riu tigana nie thie ni ukora kiharo-ini njitite ku tondu ku ndiretio nyamu icio mureta iretio items wanyita wagurira ku ri ni ugwika atia niki gikugiria uyu agure ona atari na items iyo na thirikari ndirenda kuigua tondu ndirenda expense iyo gakorwo allowable tondu he expenses iria tugaga these are allowable expenses na disallowed expenses riu igwe ko thirikari nirenda kindu kiretwo income yaku no ndirenda kumenya ukigenerate income yo yaku ri barabara iria yothe ogereire ri nigetha ukinye hau ri nigetha ukinye hau wone baita iyo icoke kuhurira 30% negwitie mbeca ingi nyingi haha ri niko turorete uke tumathomithie na riu turekire uguo riu Kiambu turadimandire tondu engine matuthumburire muno ahuria biashara ndiramerire nao KRA ni meguka guku na ithu tirama spare na utiramera undu moke matucokerie 1 on 1 o uria moigaga uhoro wa on the ground mambe mokeri mambe maigu uria ground ihana moke maigue gutiri undu muhuri wa biashara arenda he uria arenda kumenya no tigukinya ati ngigura iria ria kwa hani uranditia rithiti matatu ni njikire na wathi matatu ndungieterera ati kinya uragie withi ati ni ukuhe rithiti ya ngari ukumenyera ingira kuomenye to ni gwicererwo ni wira nake mukwandikia gwetereire ki haha no wathi go claim expense iyo ri thirikari ndiretikira twakiona atiriri haha he nondu na no muhaka thirikari tumeikarie thi tumere maundu maya mothe na mangigera njire yo ri gutingihotekeka to no muhaka kuge na mitaratara tuthomithie kahora turuguti henya twina rio na ngombereke ngwire njenga ungienda guthie kumikamari ndonaga tene ria ndakimunyito gikura ri nie to ndagikama muno ri ndekagira irio kirai ngatwara haria muharate ngathie ngakimeigira haha riria yoka gukiria haha ri itago brand goka goha maguru nigetha ngahota gwika atia gugikama no uroka gukama kigutire irio mihete guti undu wikire na ni urenda gukama niki kuruta wande gukihitha iria esokia mekia kiria-ini kuguo no muhaka maundu maya mothe uke tukwerethere na mitaratara ino yothe uke tukuonie maundu maya mothe tugwika atia ogo ni biashara uhoro wa taxation maundu maya mothe na nikio turanyitana na athuri aya university thiini wa Kiambu all the universities they are coming together nira tuone andu aya to ni moka ri ni moima thukuru ri coga tuke kuri acio airi tukumateithia atia tuke biashara to muhako thie Safaricom kana Barclays kana mafegi maitu maya mekwa tinigetha mathie mundu athie intern kana oke guku lekio keka biashara yo turenda oke one uria ithiaga uria twikaga mathafu uria twendagia thota uria wholesale ithiaga nigetha ambe agie na undu ucio tondu aigire ni an empty shell ni kiria ugwikira hau
nikiro gwikira hau na nigetha agie na riri nondu ariruta rucio athie tau ni ndatigire wira miaka makiria ya 25 wira ndatigire 200 it is 24 years nigo ndatigire wira ngigira biashara ine nigo ndaigirire biashara ine na ndie nda regret na opportunities iria ikuo tha ici tuhetwo ithuothe mathaa 24 umenye uri ukugayania namo nigetha uingire na uthie na ndirakwira ni no ngiuka ningugaira mawira magwire uka ruta wira uyu uka ruta wira uyu no nyambe go understand nyambe menye kana we wa I kana we wa D kana we wa kirenge o mundu athimwo thuti yake kiuria giakwa ni riri prof tugigoka kurehera Richard andu aya ari are we training for the marketplace ate giruta gikanda mutu haria ndamenya mutu uria ureruta mugate he ureruta mugate wa thabibu he ureruta kagumu he ureruta kiria kingi nwe niki tondu mugate wa thabibu na kagumu ti undu umwe kuguo market ya mugate wa thabibu na kagumu nwe ni different the same thing na githomo are we training for the marketplace ndaragia na andu muthenya ungi kothi ireko ya criminology doria mwanake ucio ndamuria then warikia nweka criminology nweka statistics yothe nweka maundu macio mothe then yet he mundu ungi wauma kunyita rungu oka aigira tuga course kamwe getagwo security management nena hararikia na rungu yake hoi utuko ena rungu rucine akaigira kirathi kaga course kamwe tu getagwo security management period marketplace are we ready for it twita vururi the nikiuria kega muno nigwirire ni tukoretwo kwa kahinda karaihu muno tukikumia certificates certificate iyo waheo kamea dimaya wega muno ka to give worship these certificates no thini wa mundu cio holdete certificate iyo ri iramutua ki now ninyonete dukani wirega kuigua a former minister wa education diotidage mutegura mutigaide he ndio igire ena list nene muno ndienda to understand the market niki ari na list ya degree etaga useless useless degrees the first on that list yari BSc in agriculture ira muthomithagia leu tajirate riri etia Jomo Kenyatta ni university nyingi cienayo Moi Ijatoni nako no niweigua minister wa githomo niwe woiga atiriri ati iyo kwanje iyo ya agriculture ni useless na ithuĩ na gũkũ university tureuria atiriri how do we attract our youth into agriculture to commercialize to professionalize agriculture titikiri njuru twagio ni kumihura ukarabati to me modernize nigetha suit our circumstances do we daga inyuothe moke medicine na surgery na andu motora mitwe riu ri tutihota kwanda twiciragia ni uthondeke kothi gikothi haha nurikanira twetagwo Ivory Towers universities getwo Ivory Towers Ivory Towers concept yo eminaga atiriri inyuĩ rĩu mwĩ elite ogĩa njata inyuĩ na mũtingĩhota gũtonyana na andũ aya angĩ regerege ũyũ ũngĩ wa inyuĩ mwĩ kũrĩa itara igũrũ ũrĩa mwĩkaga rĩ nĩkũ hĩndĩ ciothe nĩ kũgĩa na intellectual discourses wajio na hĩndĩ ya Orengo gũkũ Nairobi in isolation nikiretwo Ivory Tower in isolation na realities on the ground nigukoretwo na linkage between academia na industry iturite iri lukewarm yagari ithuĩ twĩ university tugathondeka kothi iria tureciria nĩ njega no ririkane ngũcokie andũ itanariganĩrwo ri
no ni report ile ya presidential task force ya reforms ya education ikiuga atiriri riu turiendaga mwarimu ri andu heke kothi ya B.Ed rekego turenda guthomithania accounting ni tukore uyu wina B.Com accounting na CPA tumufundithie teaching whatever methods nigetha tukorwo na expert yo accounts niwe turenda gathomithie accounting kana business studies tumuoe na CPA ciake tucoke riu tumuthomithie urutani that expert na tucoka report yo ngimirora ri ona nirenda gucokia haria Richard Oima tukagia na kabureki ka arikia 12 grade 12 atana ingira haria ri tari gucokia turacokia that the youth the community service tutirake meta youth the community service nigetha agioka kuingira university kana TVET akorwe na idea ya society nikirenda ni challenges ile koira tanga society kana bururi kana businesses ke jumla leo nigetha tukigweta are we producing for the market tariu kwi degree nyingi muno ici mwecia gwetagwo ri kuri ciari cia forestry handu ha umi modernize kothio nigetha tuhote ku make tuhote ku maximize returns from our natural resources riu ikoneka akaik in fact na thina wa policy direction donire gugituika kothi icio ikudropo ati tondu arutwa form ciana ndikumeta arutwo ciana cia form 4 itira choose eno ya ngirigaca nikio minister reda yeherio riu angikorwo tureciria marketable na market ya roiga riri ciana ikiyuria hari igika form 4 itira yuria icio choices ciacio nikio iratwika ti marketable no gutwira ni ire ku marketable ni ciana cia form 4 kana ni leadership in a ministry kana partnership ya the stakeholders ni kire ciana iracagura no coke orore mwana uyu ri ni information ni iri kwenayo nigetha acagure nikio rona ta example yo kuheanaga ya mundu na bachelor ya criminology riu arikia ri agithiku ni athie agakiuria wira kwa DCI aigire ta cadet trainee ni opportunity cigana si how haya agithie kwa our private security subsector ni hindira machua ni ndoturageria kumiregulate nigetha korwo ya serious employer uguo mundu igikonde na company yako ya private security na ndamenya mushara uria uyu wina degree ya gwitia nikio gukorwo uria uthire thoma security management diploma jiki atia ndigetha ngerie ko improve my margins ndira machua wega no nakio weka criminology ri agithie gucaria in fact no ajiririe yagitandika wega no ajiririe even CBO no ajiririe kindu ta CBO na angikora Richard ni makumwira akirora riri atige tukurora wira wa kwandikwo in the security system direct no atakuria tiri ndiki kidruaga youth into crime. Yes. Or what are the triggers here in security? Can it change zile kutorona tani turoigera dato cia AI, Internet of Things and so forth. Ni challenges zile ko security challenges zile ko fururi kana the ira face. Ne ko face like in the next 10 years. Eko guori. Ndirakwira andu aria mena mbia na Richard no akwire. Cingifad CBO ira work ira rora solution ya mathina macio ri ni aingitaki no nginya tucenjie ritwa ria hari ugire if we are training for the market no nginya tucenjie horo wa wira niki. Yes. Toriko wira ni nyandikage CV imwe standard gatwara kwi kambuni tofauti. That cannot work. Tondu o wira wagio ni ukorwo na kiria na customized CV. Na tuhote ku expand scope
ya kuria ungi apply githomo kiria thomete kana skills iria accumulated. Look at another problem. Nuona gatari wito to retire na 70 academic staff. Na nie diona katona 60 gigora ku. Tigari wire 70. Because my orientation ne mwanya. I would also want to do other. Hari do da bi de ko hold. Na no nyede probably gethurano eke ukari gegorege kama maudu mangi. Todo tau ni nyonaga andu me makinya 70 ukona mundu akora munene kuria wabici akamwira direva gete wega ni kunyongerera 2 years ngolo de my exit at 70 ukadigo agikorwo ndo fagete be 68 nigo gyoka 70 kali atyo gwika kuma de 71 na 72 ugishoka kumagara kiama kiriko giki na nijiraga sometimes my colleagues kamera I'm now planning my exit akaligo kaiwe muthuku mutwe ureta kumothieko ureta kumothieko no garora the past 20 years that I've been teaching in the university idweteke ni knowledge iria ndĩ nayo na experiences iria ndĩ nacio rĩ no hote deploy differently kana no harĩa kĩrathi-inĩ na kũgerania na supervise na gwĩka atĩ nĩ atĩ ingĩhota serve the society using my knowledge and my talents and skills no ndũ ona ingĩkena hihi gũkĩra kĩrathi. I love teaching na no ndũreinaga tondũ I'm also a consultant ngoiga no nyende gũtuĩka consultant full time kũrĩa rĩ kaba rĩu thomithagie kũrĩa ĩta part time to no ndĩrakĩenda kĩongo ngiriti gacũnge no nyende deploy resourcefulness yakwa differently. No ĩtĩkĩtie ũbatie kũ retire at 70. Sorry niĩ ngĩũrio rĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ retire at 60 academic ũbatie kũ retire at 70 academic staff ni 70 university mutorere no ugete ati kwa muhiano ni takaraja wa kabale ri riu ne ndaritaya twatu na mwalimu ni afanga ni na matatu na ng'ombe cia iria na nagacoka akajoin PCMF kama menya mundu riu ne hariria ni kumonanga ko exactly no ikiri no idikwayaga mutaratara tondu kuna andu maroiga atiriri ati even at 70 taru kwa muhiano Njenga awaimbo chairman gutire mundu ka kambuni gukumbera mundu roka tene kumukira ona yes anywhere either here or in other offices yes ndu ndiuragia atiriri igashamba ni kwibanga tondu riri muthuri ucio yes is it a myth kulita at 70 because it's built yes yes exactly so now ito twauga ati okay well ona kwibanga ri ni hotie kuga ati ngari ta at 70 kana ni kiundu lifestyle hari maundu maria ukorwo ugithie na mbere nginya roga kioyo ni ngai kiraga kwiro hau hanini tondu ni ndona mwiharirio uria wehariria Nena tuikirie tsoke kaida atari kunene wakawa please Njenga ask professor if a student can appeal the honors. My son was at JKUAT, did BBIT and got second class lower. He is so depressed because he believes he did better. Please help nemudo weto lead yaratura kumakiabu mentality ere gotohete horo wayo na ninyi muno SMS goko. Thank you Nora for touching about education and institutions. If your son stroke daughter has been in school for 3 years and in between starts performing poorly, who is the problem? Who should be the complainant? I'm asking because in some, the parents are now forced by school principals to accompany the affected students every time they don't attain required mean grades.
ni Vauro Njenga ake aratwirora kuma Kabiria. Ngatho nyingi muno SMS yanyu ni nyingi muno 2288 ni namba itu ya SMS ni gukorwo ngithoma ingi tugicokereria reke twikirie. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukai tuselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Enio ihinda ri ni ihinda riega muno ria kugura mugunda tondu guo ngimenya handu haria hangiaraha na haria hatangiaraha. Ithuĩ ta Ewama Properties Limited turakurehera project itu jeru iria tureta Imara Gardens ndagika 5 tu kuma Matu town no hutitie bara eno ya Kivandini Masinga bypass. Thogora naguo ni mubashirire to turakwenderia na ciringi 350 wagura cash nayo installment ni ciringi 400 na twina mega site visit mweri 25 mweri uyu turi. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Ewama Properties Limited. Muthingi witu ni kwihokeka. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Neki tigotora nyumba no mutekuriha. Enough is enough. Baba ko tariha nyumba. He kaundu njui mutoi ukai. Baba ko ko turehaga. Endi nikotara tindanira nyumba icio. Mahiga magititwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne girimagana kenda ma mirongo ere deposit girimagana matatu. Balance ori hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. Gatho nyingi muno niguthi nambe na guikarania na ithue. Good morning, watching you, very informative conversation. I grew up knowing agriculture is the backbone of our economy. If that's true, why are all farmers still wallowing in poverty? The mentality ya tukwaragia nayo. Haha wikite industrial mathematics.
akauga very frustrating in the market, very frustrating cause in the market. Akauga haike mure very educative discussion following. Ask Richard how I can get to their offices for more information. This yuria nyingi muno jaba ira hekiuria egotigete ahithia hekiuria na njoke na muruna guori etagwo Professor Peter Mure ujenganya atwetera rucio ni akora githomithia ni atenda harimo irathi icio private equity which has been represented by financial distress in companies leo oroigie jegadu kana amya kwina mergers ukaigwa Access Bank nioka ukaigwa kwina mafegi maroka na acquisition muthenya wa rucio kathia kumatha ithano no riu ri tukite haha karanja ri agukura ri hau itondu we ni taunda igwo roiga ndurenda gukorwo miaka 7 theiru a university itiguo yes no riu ngori atiriri okay no ni ukurita at 70 itondu thirikari ri iraritaithia andu at 60 na njira gwate pay slip njenga wandi kuri thirikari tondu njui no ukorwo kunene gutonya thirikari ni ri muthenya wa mbere pay slip ni kuindikitagira remaining days twatigie miaka igana ya kuinuka abere gutarira haria rungu gakoke bold gakionania the last date iria wagirio ni ukorwo we under that payslip gakuririkanagie thacio ati kaida ni gegukinya no guthie weke atia uthie wehereire horo uyu aritu muthuri ya gweta retirement na transitioning go transition na taru kuri andu amwe especially natural entrepreneurs literally never retire. In fact yona kuri ingi wonaga atanjiriirie ka biashara fulani na ingiura Richard ni akununga ati we athondekaga biashara igenina kindu ta 3 to 5 years akamiendia agacoka kiharo kanjiri that is excitement yo ya kumiajiria kukanacha wega kagire ria kona investors maybe from outside makoya makagura shares na kadhalika kendia agacoka kuri andu mahana oguo riu tocio ndungi expect alitae na kuri andu of course work ethics na work ethics na the lifestyle ni ta lifestyle ujo ni mundu very difficult to go thaici agio ni ukorwo ona moi tutiakiwi rugano rwake you know so hari that lifestyle ugijorie nie personally na ujira kana ukauma kirathi sora ni gutinia gukora na matatu ati urakoretwo miaka kibao njeka yes we murutani wa university joke gukora kiuga wa nyiri omwe oh tekegwajira bori kugane batatu ni matatu atwajiri no mutiga no igie batatu na kuna mundu riria wari 80 aiko wakiri kukana 7 jenga ndathire na mbere na githomo kira muturi wa thomete atonyire matatu kana biriria hardware riu eri muthu wa miaka 20 university ri urenda guka kwambaniriria nake haria abiri arenjiriirie Deke ngucokie ndivulaini ngego example ya hari mutungatiri turaciraga nake muthenya ungi najiraga atiriri kuria Mombatha ena crusade crusade ni ta conference ya thiku cigana thiku ithatu na party nene ya congregation ya keri ni nigatha guo ni andu iga go transit party nene ya congregation ya ori matangitaga andu ta ngirigiri ni andu aya young newly employed people akijira karaja no thi uthondeke ka program ka ta thiku ka mathaa matatu no twikire ithaa rimwe muthenya wa mbere muthenya wa keri twikire ithaa ringi rimwe na muthenya wa gatatu ura address maundu maya no igwa tikirathi na ndinathie guturaini kuria corporates in fact it is a religious function who are the followers
aya ni members ya ni etikia no igwa etikia ndo no mathia kuruta mawira na no mara face whatever these challenges. These were newly employed youth believers nigetha matuike better mahote ku position wega mawira ine na mahote gutuka mo resourceful na mo ni twathondekire ki ngithie ngihariria ndahariria ri tugiuka uhoro wa marihini ngimwira riu hari to murakirihia andu ngiri marihaga 2000 na ni andu ngiri jogithe timita inya diko icio ithatu ri ndajageire matano 500,000 now ingikorwo karanja ni ndirahota ku engage in similar ni ndara engage mipango-ini teyo ni akurehire matano ikoni ndire engage uguo kuma na ndio igate no mbeca ira ku attract haria no ndenda kugweta ena opportunities nyingi muno knowledge na experience iria ndinayo irari kwayo ni society jagio no gwikira macicio na mimi kuhingura maitho makwa nyone ndigiceirio ni opportunities nyingi muno kwaramia maitho ndiku tukipanga maundu mauri ni ndamitire na other priests from other countries na ni twandikanagira email ni twikaga atia ni no ajire no keheane ka rukano karia waheanite Mombasa South Africa ndogukurihira ndege you know riu ugikorwo utari open to such things ne otikuga atiriri no ra transition uria owe uria turaga uthomithagia uria uthomithe uri package tondu we package that nigethe korwo ye more impactful ne ndiroiga atiriu ni gwaga guthomithia no university no ri thomithagia university no ri ndirathomithia de permanent and pensionable ndirathie kuria ri part time ndiragweta horo ri kwihariria to exit from the mainstream employment kugutaga gukwibanga niguo ndiroiga na uria urathie gwika ndukura nduna ngurani muno no ria ureka for instance Mike mwena editori you are brands by yourselves riu ri ugetua kuma na dia kiwa ni urathama ri ugetua kuma from this media house uthieke with all this experience you have ndugithie kuria wira ta jaza no this is the value ire ndirakurehera we kambuni ino yaku uguo ndurathie ona contract ri utokorwo we ni commission woyaga ya you know todo you have that you are so resourceful in what you do leo eno urereka ri nduragethi ni hakwa ndirathie kuria university but I want to get to engage in a society differently na uyu ti undu andu aingi aria me mawabici-ini tha ici meciragia kaingi actually ukigweta horo wa ku exit especially kuma ta university dirikana mugithoma ni nyue mwari most of my colleagues magithoma nio matongoragia tucukuru twao tu primary na kuri ni mamenyerire kuhurirwo ruhi rwa excellence ya academic excellence riu ungimweheria hari muharati ucio wa academic excellence no ale mo ne confit in any other place riu na ne gwati muno tondu ona most of them ni wonaga me reluctant riu ngira riu ne gwetaga na ne njiraga Richard riu turaragia na Richard kamwira tucaririe riri to ni turacaria attachment opportunities cia ruto no riu ndamwira atiri riu tutirenda cia ruto turenda cia rutani ti cia rutwo turenda cia rutani ati ndokira rucini ri andu handore na Jomo Kenyatta ri ngarora iganda-ini cia Richard tukarikanira mieri ino enari ndirendwo study kina kana na wabici cia county na ki wendo uthio study nigetha no menye uria kiraina to kuri andu aingi natana kwira mathomithagia uria oi eki
hore umirire na ni hari okuga de agocokio hari okuga horo wa market na dana kwira ni nyonaga andu mundu ni professor wa supply chain management advocated publications za magana matatu no ndari aiyuria LPO ya fiu LPO akaiyuria ikahurwo muhuri igatumo ndari koguo maica-ine make riu ri turaria na Richard ngamwira atiriri thondeka handu turiukaga ni turaraniria nake nigetha ndaikara ngari maybe once in 2 years gacoka kuria industry gari fresh nigetha na ngiri supervise arutwo akwa mageka research ri ta riu research nyingi kwa data engineering na medicine research iria ndo masters na PhD mekaga ona ingi ikorwo ci funded ni thirikari kana other funders ri nona mako magika research ya a real situation na ne co generate solutions ide do rucio but if you look at many schools of business ni utaraga ni ona research ire arutwo itumareka tondu tutire anyitanira wega na Chamber of Commerce and other industry players mundu areka research aikonira excite brains cia supervisor wake akerwo tigana neo ikira igikoheka research direka tondu dida na research ri nigwira arutwo akwa line yo tijega ugereire gereno because of my research interest na research interest ici ira determine ni fada uri uraheana biari kiondo ni okuga mwaka uyu ndiraheana andu mareka research ya muthemba fulani not kuga tugenyitanira na mundu gwetwo Richard no twirane atiriri research iria tugwika riu ri huthire ritwa ngugite ria transition ri turenda ku focus na SME citu tari kwi hindi twekaga research nyingi muno ya uria SME citu cigukura itige gwetwo small na medium ituike large no igwe ni tureira ni marenda gutuika large motoretio tweka research tugikora gutire mundu urenda gutuika large no arenda korwo always small na twathomaga tweka na model to modelite na SMEs cia kiria cia Germany although we know muyaga becha no andu angi matuhete to benchmark na Germany na tugikora economy ya Germany ihunditwo ni their SME in fact ginya bengi ciao you don't have nibani bapaiki manene no they also have very SME friendly small community banks ni ithuĩ gũkũ tũtũratũ tukihurutira SME ati itweke nene ciandike andu aingi acha irenda gutuika efficient na effective in what they do na itweke spread across marenda go scale up ona tiga go scale up kamenda gate medagariri aingi mako makienda riri ndina capacity ya go satisfy my market no dareda riu arenda gutuika efficient arenda teithio gutuika efficient not oime stage ya medium atuike riu large acho na dareda headache hiyo okay so that is one. Number 2 eka udurenda kugweta gatanora kare tukugete ka okugwetete ka because na by the sorry ke guciarithania tone njui na njengaga tutinarikania na thuria ke guciarithania na kage kariri ngunyitithanie uria wai na ngurehe mundu wai itona wa andu airi aria moka kwanyu ri njengari ndiwe kama tha maitu ni mewitutikeria muno ri aria nao mari ai 2023 ri toto mari 1,216 ona A minus ngiri mugwanja magana meri ma 54 B plus 18,078 B 36,728 B minus 59,514 C plus liwa chutio mageuka kuria kwanyu though cluster based courses 78,037 ukitara haha ali ni kindu ngiri kindu magana meri uguo maybe about 200 iyo ni 2023 kituke 2022 jenga ciana iri ciari magana
both ugicitara ni kindu ngiri mwana kindu oroguo woka A- ngiri kindu 5 6 B plus yari kindu ngiri kindu 16 koguo B minus gayoka kindu ngiri kindu 30 kindu uguo B minus gagioka uguo statistics are here now hauna mundu ai ndike kure hari ucio ai ndachimania na mwanake jengawe ni tokiaragia muno na anake areka either one of the prestigious you can genomic science can kwanyu ari ora Jomo Kenyatta twara ngena ngere uri kwa mwanake mwathi mukiaranga ngoro gwa njira riu ri ndawa ndetu twathomirio kule university na ngacoka ngarora marketplace ngonanga tari gutendera ta mahinda amwe kugoreka atia acha ndireka uguo ndatonya thini wa Google ni ndakora few free courses iranyonia the ihana atia ngatonya horo ya artificial intelligence tadu account horo yigie nyimbo no ma producers ya jega ona huko there is an app you don't need tau ni twina jega na no to inenda ika ita tuitale harayo ni diavatara te kamera ngana korogoco icio ciothe technology aranjira atiriri ai na tondu ni arekire kindu 3 months ri ni athondeka ngiri 150 so as a student kwanyu a prestigious course ni ahitukite na ndaherete na no araika iko no gukumwena iniri ene to free courses ijega mwana kioyo areka ku enhance na kuikira thino wa marketplace kini ngithanirie mundu ria wa ino cio now ni areka wega in fact that is brilliant gukorwo kwaja murutwo urona gap between kothi ino areka na gacoka gakorwo exposed ni kumenya ndui Google ko Google ri ugikorwo toi ni kirenda gucaria ri ria utagugute no ni arahota ona kuri aingi dona ni twagie nao bro the patron wa students in business JKUAT na ntwaragio na ni gukwira maundu mamwe muratwira Kaja bato bila charge GPT. Exactly. Marauta course outline. Akwira mwalimu ko ngidire ha. You know. Nayo ni kurikana nake murutani nake capacity. Nto rike kwi mundu wikirathi agithomithia na ngitagio ni ukorwo ku. Riu nake aratengera kuri arutwo maragira. No nyabe gwete ha that is quality brain yokete kothi wayura meta prestigious na gacoka kanut gaps iria ci haha na kahota kuyuriria now adwa you kana ni a small percentage tuonie ni kindu ta 1/6 yeah that's 1/6 kindu 1/6 ya arema hitukire riu ri as a society our primary focus yagireirwo ni gukorwo iri riu namba iciki riu kuma D plus ino iri ngego ngerekano duka no wonete andu meho marendia clips cia nduma kana meanga kana ugiceka wega ri icio kurugirwo muci ugiceka wega andu acio ngurubu nene ya kuma handu hetagwo South Kivu kuria DRC niona kaigi uria njekaga ingiona akihitukia ni ndimuragia uhoro wa DRC ukona roro guo akehoga akaja no kwega andu acio ndimandimayagira kindu kimwe mokire riria twakihingurire mihaka magioka magikora andu matari prepared to try new things itwendaga kindu kiria turendia ri twendaga gwika kaundu karia karekwo ni mundu uri ungi tugatengera ithuothe ho imwana icio na nyingi na imwana some of them ni undu wa haranio ciana kuria ri some have been forcefully recruited because have been those militia things nikyo mundu ucio kaga na ndena oginya mwe mena guku migunda-ini agakorwo mundu very very disciplined ati mwari kanira urenda guthio yare mararuta migunda-ini andu very very reliable haya
na ati ndungikora matunda maku me matuge ku makendio ndenda gucoka ha is na waya maikara thi aririkana uria mekaga mianga kwao ri agathondeka clips agacina na turatathi agekira katoni kwa imanja akaumagaria egucoka na mbia andu aitu niki kigiragia mone such opportunities irenda o mundu kiume o South Kivu oke Nairobi na to Nairobi meku nginya thika na tutaoni tutu tungi na ingi now uria twikaga ri andu aya number 1 ona muthomithirie thankfully CBC ni gukegecenjagia muthomithirie uria tuthomithagia this demetaga almighty mean grade almighty tondu everything else is edigiceidia haha na ona mwarimu aheagwo promotion kuringana na uria amuvete kuma ku the previous years kana ena constant ni akoretwo ke improve grade yake unit ne kan subject ira thomithagia tariu anona ona ciana na ni koretwo in high school education bodine for about 15 years kiria twetaka performance ugwenda kuhutia na hau gabiriria kiria twetaka performance ni mean grade iria nikiona nginya mwana ainuka kwa higwo kurio na program maheagwo ni subject teachers nigetha thieke homework icio theu kwina internet ni marathomithio nginya virtually na ki nigetha ke atia nigetha mean grade iria gakatia ikahaisha tondu ona TSC manager kerea performance ya rutani based on that the shift riu gakora riri hari the natural learning process na exposure mwana uyu araga high school ona no akorwa kinyita ici ni pressure iria enayo ya gukanyita si iria ri in fact andu aya ni maroka university ukona these people are mentally not okay ona magia ini ithidi kwiride ni gukana no the processing ino ya kuma form 1 form 2 form 3 form 4 ukona mwana uyu na nikiro na tukis yari grade oriented kunyita iria no amurora maundu mangi ki maisha ri mundu ni challenged na ndakora wa muroro kona itondu aturite kindu take over 9 kana pressure cooker giki hihirio nigetha ike atia now mwana uyu kona na ikiro na tuki is very funny ginya to simple things mundu agoka kahenio ni a stranger me kiria me online mundu atari ona kerwanga mukore Mombasa road kanyita maguru akoya matatu akathi ona ndagira murata we tandu arahe mundu athie kuona to decision very very simple tene mwana agitonya university uju ni mundu akoragwo ne kota ko fit in that problem solving any life skills basic life skills akaga agacoka no cio ni uria uraigira university ya ngitukugaga ai ainuka gicagi na no recirio horo wake tiveti ni ireka wega ni ira revival no majority ya our population aria mari mathukuru ni aria mena this lower grades uduria fanina twintukite research na tukona most of these people make go aikorwo regi ni E kana D minus ni aka ona regi craft course ri mundu ucio ni ambaga kumenya o gatene ati raini ciake cio horo wa mathomo ci hana ta cia rugamira handu hariku ndona cia kundera akahinga mwena ucio akahingura ungi no ngirora na ni ka research twikangite ona ngirora andu aingi aya mareka ati dini ungirora academic background ya aingi ao citagwo ibereteka especially citari regulated mundu akajia yake ni ukoraga mundu ucio kiri atiriri na ikyo igua tukiro turia hoi muno in Africa gwo kanitha iria nyingi muno
oragira he mwathani na kanjiriria kuhunjiria andu ndukuhunjia ndurorio wade na form 4 agacoka riu agathia akamenya ha no hware ona mugata wake wa muthenya nageka andu ingi ni moragira kuria no yo ni self driven no aya ni twagiriire nginya within to secondary to university na tertiary githiro na CBC ikiuga andu ani mathii makahate thoko wa gatatu andu ani mathii makonganie mahuti thibitari compound tweherie githomo kuhapenaga in a forward classroom githomo giki githomagirwo nginya nja na muno nginya assessment ya ko assess grade yo turari uhoro ndigakorwo ni hari o ikarire thi mathaa meri wa yuria iratathi ndeke uthio ka assesserwo ni ya Richard we na kuria nja nigetha woi mari ndurari kwaya kuonania certificate urari kwayo ko interview ndagika na nuthu ukamenyeka are you a resourceful person we value ogirehe tariu he mundu ugire mundu ko wetete areka ki something aga the bio industrial mathematics you see mundu cio ne renda riri arenda mental rather aruga na ukuja gutina baya ni tondu riri approach ire rahuthira TVU tari mundu to you know eke atiriri tariu hari mundu njui murutani Jomo Kenyatta na no kone muthomithetie mundu cio ni athondekaga riri to quizzes to ciana na ndenda gucokia kwaja kanitha ye opportunities nyingi muno incidentally every Sunday ni athondekete ka puzzle kabuku ka crossword puzzles cia ciana ogorobeka biology biological terms part ya mwiri na kadhalika uyurie na ni akimetagia kanyamu kanini ga guthondeka such things ria twiriga kwaria nake anjiraga in a month da guthondeka kindu ta ngirigana kana ngirigana ria 20 agiciendia riu agacoka ga scale up riu akamitwara YouTube akakora the othe na no tukoro tunyamu educative riu mundu uyu arenda exposure ya kuonio knowledge iria we nayo ri no hote comedy package yonererio handu na riu thanks to internet riu ndurari kwaya Kenya tariu ria twanjiriirie guthomithia virtually na Zoom na ndo mundu to uria raja twe break ya na rua na rua nugo utwire tugicokereria biashara ici kuma uri urigire hasiringi ngiri imwe nginya uri ukarihe milioni imwe mamwe ma maundu maria muralana na andu ama hikura biashara ici na ici to hokoro mundu ne athie na yake no ndu wa gwituma no ge form 4 yari kaniguo soka kurikana woi yanga twacoka mucio mundu kwao to University of the People agweta we University of the People tigaje igwati na isi hegi nene muno etagwo University of the People ne odurale hiyo asha ketu so toso kereria ha mundu rauga haijenga how can I contact professor? I have just retired from the civil service and on crossroads akauga I know I want to learn how to transit a crossroad in nejoni gokwe na bayake tuikeria soke kaida atari konene
Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki mirongo eri na ithatu mweri muhituku wa gatatu nitwaheanire title deed 315 kuri customers aito a Viwandani Estate Sobea Naikuru. Ririkana ne botini ni mono citigarire guko Naikuru na no turathi na mbere na gukunyita ugeni. Okay, wenyitire brot yaku kondo gukurite karera kega mai thitima no thaka wa kimerera nicio cigwetereire. Ohoro makiria hura thimu ino 0707 666 000 kana utume SMS Kugo plot kuri 21404. Isop Properties, a culture of trust. Hamaretwa makwa ne Bishop Michael Waderi gaini ahete idaria kumagara guthie kuhoera families ne kuria Karori High Stadium Banana Hill Kiambaa Sub County kou nekuo kuma mweri 17 18 na mweri 19 nekuo Jehova Ngai wa Israeli andumite gahoere families tondu Jehova Ngai ajigite de munabii wa families na muthenya wa Friday na Saturday ne thaa 2 rocine nginyo hwaini no muthenya wa Sunday ne kwanjiriria thaa 6 nduke wandikite maundu mari ongienda tuhoere theini wa ritwa ria Yesu Kristo ndukio kuita magongona mari ongienda kwirutira mbere ya Ngai na Ngai ni agukurathima ni kuria Karori High Stadium Banana Hill Kiambaa Sub County Kiambu County. Ngai aro murathima. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nitugwiciritie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ni njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm bebe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Ohoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm bebe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Ritwaria kukaiwa kwani honokero hariwe ni hongoro ya kuehonagera matepefya magingorani ujoyaga kidaya ya kagera igoro ria mathena. Dial *487*3# to get this song. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Skiza chapa, ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko.
kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesadi. Alufu Prabich. Asante sana. Skiza chapa. Ushinde. Asante sana niko dinabe na wikarania na idhero shini romo the hi Mike Njenga. I'm kindly asking for help. I'm 2013 BBIT second upper graduate, still loitering looking for a job. Have tried small businesses, investment, but not fruitful. We surely need help. Thank you. These university students ni sumbua. Wangu nilimchagulia afanye walimu akakataa na akafanya criminology. Sasa ni msaitiaji. Dono Giroria, my girl got a D+. Can she do certificate? And how many years? I'm Masharia. Please ask for me, Kumakwe, Professor Jabari. Tutadi kutiri hari. Yeah. Marketplace. Yeah. One kwa tukate na jagano attest. Kuna mundu mwega wa kwandika wira. Ona ithuĩ na ha ti atĩ tũrĩaga ũndũ tũratuana tũkĩagĩria ha rĩu ũngĩkora mũndũ atĩ wauma kwanja college na nĩ aroka na areciria maica nĩ kũritũ mũno. Then tatwĩre from the marketplace tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa marketplace kĩrĩa karanja marauta rĩ nĩ kĩra respond to the needs cia market. Njuge wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega kana nĩ kĩũru asa nĩ kĩega tondũ kĩu nĩ kĩo kiratugia na reke ngwire the moment ungimenya haria problem ire ni solution mundu ageragia kurehe nio haria tuonaga business irokira kana entrepreneur okira the moment on a missing gap ayuriririe hau nigetha ajeo yoneke to haimana challenge riu thina uria munene na nikio kiratuma muno tunyitane na bwana Karanja Jaikwatire andå aya ato nä moka thukuru mä aka ä no enarä wa mbere wa kerä wa gatatå na wa kana hä ndä ä no aroka wa kana nä guo ramå twara internship harä arä atä oke å må tindä ke nä getha nä tarä oke ahå rä rwo må hå ri nä getha gå tuä ke nä kä rä a ekwendagwo no gå tirä kä ndå enakä o. It is kind of a formality. Uhoro cio uke wikite atia urikite na waya mundu aria twina wa tureta entrepreneurs ri na nio me haha B na C na A hau amwe tondu amwe me hau tondu he challenge ciukaga na mundu umwe wa C anyita C no ni anginyitire A tondu nacio environment kana situation area haria mundu araikara icio ni iramata muno ni ira contribute kinya githomo giake na nuramenya riu kinya uhoro wa culture na meikarire na uria kuhana mwana ni atigirwo ni aciari andu ni matiganire maundu macio mothe ithuĩ tũkĩte chamber kinya twina mundu wiho uroka kumenta biashara ici itaraingira na wega aya mathire kuria thukuru matena perform ni undu wa itumisi na ici urahoka uka akameka analysis kinya tugoka tuka place mundu haria agirwo ni gukorwo ari to nao ni tu facete challenges nyingi muno na aya tureta in quotes local employers yaitu ati doka ndathi kuiga hardware yakwa hare ari doka ndagira mundu mwe wa yi no yungi wa haria ndaheo ni Professor Karanja moka maigirwo haha ari mathiururuka ari mena kindu kimwe in common to marenda mara drive ni pesa no matiramenya mitaratara iria thire no ria ni atengeririo haria na akio miaka iri na thire haria university ri no yo wai miaka na ino oka haha ri he maundu athoma in the university of the people an experience ya githemba kinyoria from the university of the people na akio ria thie Jaikwati wa marehe haha miaka ina wajiru kumawe wani ukuona uyu wai uyu ukwikaga ati haha ndue na hakiri nyingi gukira uria wa Jaikwat wa university tondu uyu ni atwikire exposed no ria ndari aratwika exposed ru merwo matengeranie ri uyu ena miremano mingi ya kuhiuria uyu tondu ndaramenya uria mihiuranirie yukaga ati ona biashara iria nguiga ingi muiga haha ri
uyu wiciritio uyu wa ne ku perform wa university ri o ne ku perform tondu aiko ne acenjirie hanini ri ne guthie ne aramenya uria thoko ihana uria thoko no uria wothe guthire ne kuhota gwika atia na kiura tondu oimanaka prestige kanini ugwa kona ne gwika haha ni arenda gataini arenda gwika ati no ndarenda tairi hau macoka ningi makorano no coke umenye aya ni aingi gukira aria mekuria tutiakimona haria ndu akimona na bena na nwe wa statistics icio aya ni aingi gukira aria me haria kugo na aya amwe ukona ni oka kuiga biashara ekwandika u arenda andike uria no oka uria andika haha ri egucoka muturore tone joy twerekeire gutieteke guhengerekano njenga ujitikirie ngerekano ya riri ya andu eri mundu agujia gakauma bengi kana whatever akihota kuona katobeca akaiga handu ya a very practical example yes itondu na nyuno nginya muteithia andu hari riri ideas na biashara ni iriko tondu urakora agikuwa maita maingi mekuiga ki medie nyama maige bushari mena matatu kwina no urore tautha ici uti mundu tarendia migunda ni uyu guo ni aingi muno uti mundu tarendia maguta is a realtor riu karanja uigwe ha no igwe ndina guta karanja riu karanja ri agathia kahingura hardware ya kwendia thimiti tone rona mundu nake mathomaga nake miaka miruri ni gitonga ni distributor munene muno wa thitima na thimiti na cuma ai ndaukire ha rent na ki no uyu mwenje ngoi wa tene o street wise ri yake na guku back street na guku thutha kundu na guku no uyu nake akaiga ha ni front na malto manene muno nake kira ifau cia 3D no akakora atiri finally agataho na agathina uyu ebere urokire kuna uyu turaga biashara ona kendele farai na kuria thutha no aturaga kuma matigana thukuru we ambiririe wira ucio wa thimiti wa hardware nake uyu ri ahika twacemania handu hanjira reke nguhe horo njenga anjiria atiriri mundu ucio mara kompyuta nake ri we uyu aguraga kwa kambuni ahitirwo ni kambuni gucia profit ni kindu agaciringi 20 kavao thimiti leo ihoire mutu uthio na shuma of course ikena margins anjirire acokire kuria raizi atiriri mundu wina thutha ri we endaga indo cia kuiya murongo wa thutha no igwe jenga front tere oraka ukemba toguo mekundokera makurokere toguo turiuga kandu magituonaga riu ri for money kugu endaga kumenya for money uria winake akayirwo ki thimiti na akayirwo cuma kiu ni iyo ni thitoko yake kugu aguraga fesho na juka jaga ro ajita ha no na ke uyu ngiri uyagiraga ciake kuma keganda no hota guteithia ndu uhoro cio wa ideas no horo igi undu wa kuhingura biashara muno na nikio ngwirire kuma kiambiriria ndakwira atiriri thina uria twinaguo ri andu aya mata moima haha ai moka matengeranitie ri moka mathie biashara-ini mathie biashara-ini getha riu aingirire uguo roiga ni kuiya ri agigakinya ni kuiya to ndanoima mwaka wa mbere athiete kuiya ri ni amba guthomithio ni thi haha tondu maundu mothe ni mamurema na ndaenda kuinga biashara tondu aria angi moima nao na magicoka makiohigirirwo ni landlord makimera mundu wothe urenda kwamba kuhingura kana urenda kuruta wira ri ni ndikuya rent ya mweri umwe either urehe mieri 3 kana 6 tondu ndirenda mundu wa guka kugeria tondu waingi auka kugeria nigetha ngorwo ningi ndeka tondu aiko mweri ndiroko koiga no wahinga tugitengeranagia tugwika atia kugu no muhaka andu aya na tusetete training sector na kinya twina sectorial head na turathi na very soon by next month na nigucane ngumwita tukimajika na tugiuka kugusainanira MOU na athuri aya na ngitheini wa Kiambu sectorial ngorwo ni uhoro wa agribusiness ongorwo ni uhoro wa mechanics ongorwo ni uhoro riu turathi sector based
o tukona ogo we ni saruni njwire cia kuri rutaku thimiti uri rutaku no yo potential employer ri uhana ata tondu ngiota kwandika mundu na ndungiuma haha uri otigire ona ndungithie bata tondu urakora cash box ni eheririo nigetha ru tuke tumatrain nigetha ono hote guthie tuke tumamente kahora miaka na ona moima hii tuoka tukamekira na ru turathie tukioaga ru database ya andu acio othe skilled and non-skilled otwire uria wekaga na nduramba kurihio kindu njega provided githe ndu uria hana oke uregister na ithue riria ithue ru kinya tugukuonera wira to ru kinya twina opportunity ya kuonera andu wira guku thiini wa Kiambu ri na bururi mugima na njari no menye chamber ta twina makambuni corporate ono ndenda ni atiriri sorry ndenda atiriri wiki no giguka rugoke utwirite ni haha nake professor atu tondu ni drona adegi muno maroria what courses should we do market data ndatho makanya mukange haha US ni majitio na ogweciria muno tondu US gwathiria andu makia kothi cia moko so kothi cia moko ru iroka ikarutwo ni foreigners plumbing na maundu maria mangi tuke turanie market daki na ciana cituri ni turi kinya handu ngamwa ogo ni wenda kothi iyo wisaririe mbeca wirihire no ni ngukurihire ri engi kothi ndramenya ni gagutindika handu tukinyirie hau ona tutiguthagumia jamba ya ira tondu timu ira ikarite haria ri magiro no ko maikarite haha gutigona kigo kimwe ketwo futuristic courses hene mojegeretwo futuristic medicine jega no umenye ni ukarwara murimu uriku miaka 20 igoka ata muri kana marathomithia ino medicine ri ni marathomithia nyamute ati no umenye ukarwara murimu uriku miaka 20 igoka thuru genetic mapping waboino uria meharia mucoki ndamuona nake ekuo omite ta mutingo wa ngara etari muno gukorwo agitutwara matura-ini maitu ni undu wa uga wa kumutindie thayo mongirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.